matire na thire wa kaunti ya Nairobi. Komishoni ya IEBC kugera fatara shiringi bilioni 61 kuhariria githurano giukite. Arutwo a University wa TUK kong'ethanira na borithi makienda cukuru ucio uhingurwo. I will make a statement sometimes next week, and I want just to tell you here also that watch this space. Yeah. I'm going to make a statement next week. Oh, good. Thank you. Thank you. Na mutongoria wa ODM Raila Odinga akanirira mwerekera wake wa kiuteti kiumia giukite. Amukira ngeithi cia hwaine mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera tabarira cito kuma guku Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria wa njĩra ya moko nĩ Liz Wangari. Na karibu sana mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaine tuigue marĩa andĩki a mohoro matinda magethana namo. Ndũgamano gatagati ga kaunti ya Nairobi na kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra ũmũthĩ mĩhang'o ĩkĩrũgama guothe nyũmba-inĩ ya Stima Plaza kũrĩa kaunti ĩraitire gĩko mũthenya wa ira ene biacara iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩyo ona magĩteta nĩ ũndũ wa mũtugo ũcio wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA naruo nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi marũa rũkĩmĩenda yeherie gĩko kĩu na ihenya torĩa kũngĩhoteka. Rĩrĩ nake minista wa mahinya ma kũhũthĩka Opiyo Wandayi akiuga matirĩ na thirĩ na kaunti ya Nairobi na nĩ megũthitanga thirikari ya Governor Sakaja nĩ tondũ wa gĩko kĩu. Gĩtonga wa Wambui no ratũhingũrĩra mohoro ma Inoro hwainĩ. Thutha wa kanjo ya kaunti ya Nairobi kurenga maĩ na gũita kĩrundo gĩa takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa nyũmba ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC mũthenya wa ira makĩũrania mathirĩ ndũgamano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Mũthenya wa kerĩ ũũ nĩguo maũndũ matinda ngari cia kambuni ya KPLC ciuma Joheni Kanjo. Rori na iria igũkuĩte gĩko kĩna kĩhera ikihinga kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ya biacara nginyagia kũrĩ onjoria arĩa matarĩ mbara-inĩ ĩno. Stench first of all is unbearable. When you are inside the restaurant it is just too much. The smell is just too much. There are a lot of flies most of the time in our hotel and we find it so hard to control it. And it has really affected us, even using more money to actually try to sanitize and control the whole situation. I mean, it doesn't even make sense. Why am I getting caught up in a war which I have nothing to do with? I'm a taxpayer. I pay my licenses, you know. It's so disturbing. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra, Minister Opiyo Wandayi augĩte kambuni ya KPLC ndĩrĩ ona thendi ya thirĩ o wothe kũrĩ kaunti ya Nairobi. No kaunti ĩno nĩyo ĩna thirĩ wa KPLC wa ciringi bilioni 2.95. Nairobi County Government is owing KPLC 2.958 billion shillings. Legally speaking, KPLC owes Nairobi County no payments with regard to any purported way leaves. Kumana na gĩko gĩa gũita takataka rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi yeherie gĩko kĩu na ihenya torĩa kwahoteka. Our enforcement procedure is that we first tell you what to do, and if you don't do what we tell you to do, then what follows after that is prosecution. Gĩko gĩa gũita takataka nja wa nyũmba ĩno arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia nĩ ũndũ ũcorete mbica ya gĩconoko makĩria gĩgĩtabanio nĩ kaunti ya Nairobi na ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũtheria taũni ĩno ĩrĩa o ene nĩo maraita gĩko. Handũ-inĩ ha Inoro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui.
Negotumokire ndogamano thukuru-ini wa University ya TUK goko mucii wa Nairobi thutha wa arutwo kururungana makienda kana makiregana na ikinya ria thukuru uyu gukorwo uhingitwo ihinda ritoikaine kuona riu ni ciumia 3 kuma hindi ria cukuru uyu wahingirwo. Maabitha a ugitiri mahuthirire ndogo ya kuriria maitho making'ethanira na arutwo acio nigetha kuharagania mururungano uyu kuona arutwo ni mekuhingite barabara ya nene ya Haile Selassie iria yerekeire cukuru-ini uyu. Arutwo aya marenda mihango ya mathomo thukuru-ini uyu icokererie kuona ni yarugamire thutha wa arutani ya university uyu na aruti wira kugoma. Kuria oho ningi marenda urugamiriri wa thukuru uyu hamwe na kiama kia UASU na KUSU kwanyukia miario yao nigetha macokererie mathomo mao. University was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not started for our exams, and we are demanding that school be reopened, and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university. If it is to probe the management and the council, let them take responsibility. We want to go back to class. We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time. Our call goes straight to the government, to the Ministry of Education, that we demand the opening of the Technical University of Kenya so that our comrades can go back to class. To allow them to continue tampering with our rights to education. So what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class. Next Thursday, we are going to have a mother of demonstration here at the CBD. So we are asking the ministry, they should consider reopening TUK and give us the guidelines before Thursday. Acio ni arutwo a cukuru itagwo TUK koragwo guku Nairobi. Komishoni ya ithurano na mihaka icigo cia ubunge IEBC irauga irabatara ciringi bilioni 61 nigetha kuhariria githurano kia mwaka wa 2027. Munini wa murugamiriri munene wa IEBC Obadia Keitani arauga maratanya kwandikithia aikia a kura eru milioni 5,700 mbere ya githurano kiu. Masewadia wa Muriithi ni aharirie ripoti ino. Ciringi bilioni 61 iria komishoni ya ithurano na mipaka IEBC yugite irabatara ni cia kumateithiriria gutabania githurano kia mwaka wa 2027. Munini wa murugamiriri munene Obadia Keitani akiuga thenge na uguo komishoni ino ni irabatara kuongerera macini 45,000 cia kuoya irore. Why are you replacing all of them? Because these are electronic hardware. We would expect that some of them that are usable will be used. Any technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 skills will be obsolete by come the general election. And it will, even the by-elections, we may just use the 14,100 that we have. And 27-28, the total requirements are 21 billion 006 380,065, giving the total requirement for the general election to 61 billion 752,195. IEBC yugite iratanya kwandikithia aikia a kura eru milioni 5 kwa ibinda ria miaka 2 iria tigarite mbere ya kithurano, igitanya aikia a kura othe gukorwo milioni 28. You intend to have to register 5.7 million voters. Ever since the last election, how many voters have we been able to register? Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board, and we need commissioners on board in the event of any policy matters arising during that exercise.
kuringana na mwandikithia wa ciama cia uteti Andelito, ciama iria ciandikithitio ni 92 na one thutha wa igere njeru kwiyongerera thutha wa kithurano kia mwaka wa 2022. The We Alliance Party, yeah, it's called the We Alliance Party. Yeah, CC, We Alliance Party, yeah, abbreviated as TWAP. Yeah, we then have another one called Citizen Congress Party, DCP. Mibango ya gutetera budgeti ministry-ini itiganite odumwe na bonge-ini cia thirikari ni gukorwo ikithii na mbere kiumia-ini giki bunge-ini niguo gutabania kithurano kina uma na waigiririki o udumwe na waragania. Komishoni ya ithurano na mibaka IEBC yugite no nginya yongerero kigina. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wadia wa Muriithi. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto kwambĩrĩria irongo rĩngĩ rĩa ũnyitanĩri na Raila Odinga, nĩ anyitĩrĩire atĩ mũbango wa ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ yakinyanĩrio guothe bũrũri-inĩ hatarĩ na mũthutũkanio. Atongoria kuma mwena wa Kwale haria mekumagarĩtie President icera-inĩ rĩa gũthũrima ũndũmwe na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ matũgĩrĩtie umithio ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kĩgethete kuma atongoria megatũ mwena ũyũ megiritanie na thirikari. Waweru wa Nyambura Oka ũtũhe ndeto ici wega. Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto agithurima na kuruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ wambĩrĩirie gĩcagi-inĩ gĩa Kiwegu mwena wa Lungalunga kuria mũbango wa ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ 2000 wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria na thutha ũcio ahungurĩte matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kwale. Hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Thegio ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmũkuruhania na biacara ya thahabu ya magendo kuma bũrũri-inĩ wa Sudan nginyagia thoko-inĩ ya Dubai ĩkungĩirio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta anyitanĩire na mũtongoria wa mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ ũcio Mohamed Hamdan Dagalo. President nĩ aregete kwĩhatũra thitango ici mũgarũ na ũrĩa kũretwo na hau kabere agĩcokia hakuhĩ o kiugo kĩrĩa aikĩrio nĩ Rigathi. Rigathi no augĩte atĩ President anamwĩra ũrĩa bangĩte gũthararia rũhonge rwa igoti na komishoni ya ithurano nĩguo akahotana na ũhũthũ mwaka-inĩ wa 2027 thitango iria President atoneire mahinda ma gũcokia. President no atũgĩrĩtie thiritũ yake na Raila Odinga makĩria thutha wa wĩiguano wa kũmĩrikarikĩria mũthingi, no na angĩkorwo ũrata ũyũ mwerũ utaũrĩtwo ta mũbango wa President wa kũhũthahũthia inya rĩa gũtetera gĩturwa gĩake na njĩra ya kweheria ũcindani, anyitĩrĩire atĩ ũiguano ũyũ ũrongoreirie kũiguithania a Kenya na kũiganania ũkũria bũrũri-inĩ. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja ndio tuendeshe Kenya pamoja. Na sasa serikali inaitwa serikali ya mapana na marefu, broad based government. Atongoria a gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ arĩa maumagarĩtie President icera-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũmatũngĩte kuma rĩrĩa arunao arĩa mecoka nditũ ũteti-inĩ mamaiguithirie mehande thutha wa thirikari na manyitĩrĩire atĩ ũndũ utacenjia merĩgĩrĩire kũgetha ona makĩria. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina, tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambia Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. President William Ruto ongereire atĩ thirikari ina mũbango wa kũrĩhĩra mĩgũnda ĩrĩa ene matakoretwo makĩmĩhũthĩra kwa ihinda iraya nĩguo arĩa makĩte nyũmba ciao gũkũ mone ũikaro, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mũbango ũgũtabanio na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo ungumania ndũgakungio. Ngĩribotera
Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga aroiga atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ agakorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya bata ĩgiĩ mwerekera wake mwerũ thutha wa gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Odinga ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩ augire mbere ya kũruta ndũmĩrĩri ĩno nĩ ekũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na atongoria kuma icigo ciothe bũrũri-inĩ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici. Gĩthũngũ kiugaga ona ũngĩthiũrũrũka kũndũ guothe mũciĩ no kuo ũrigagĩrĩria, na ũyũ nĩguo mũrũgamo wa Raila Odinga ũrĩa thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ werekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kisumu. About the occasion to meet with the elders from all over this part of Nyanza, different parts, some from Migori, from Homa Bay, Kisumu, Siaya. Kiugo horo wĩgiĩ gwetha gĩturwa kĩa AUC nĩ maĩ marĩkĩtie gũtherera. Odinga nĩ arutĩte ndariri cia gũcoka na mũrurumo ũteti-inĩ wa bũrũri, akiuga kiumia kĩroka nĩ agakorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya bata. I will make a statement sometimes next week, and I want just to tell you here also that watch this space. Yeah. I'm going to make a statement. No mbere ya ũhoro ũyũ augĩte nĩ egũkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na kũhoya motaro. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern. Ikinya rĩa Odinga gũcoka bũrũri-inĩ thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa ũtongoria wa komishoni ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika AUC nĩ ũndũ ũrarorwo na kinyi kuona ũrĩa ũkũhiũria mwerekera wa ũteti wa bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ambunge a kaunti ya Meru nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa aririe kũrĩ mũthenya wa kiumia na kuga atĩ President William Ruto ndabatiĩ gũkana kinya kaunti ya Meru kuma na ũrĩa thirikari ĩragagia mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa nĩ wa kuma kaunti ĩno ya Meru. Oho ningĩ nĩ orotire ambunge a Meru nĩ gũkira Koome akinyamario. Rĩu ambunge aya marauga maũndũ ma andũ a Meru mabatiĩ kwario nĩ andũ a Meru kana atongoria a gũthurwo kuma Meru ũndũ mũna akwamũrwo arĩa moimĩte Meru na atĩ matithukeire Rigathi wa Gachagua wĩra ũcio. It has come to our attention that the impeached deputy president has taken it upon himself to speak on behalf of Meru leadership. We categorically state that he does not represent us, nor does he have the mandate to speak on issues affecting our county. The people of Meru elected their leaders through a democratic process, and it is those leaders who remain accountable to them. Rigathi Gachagua, CJ ni constituent wangu na ni dada yangu. Yeye anatafuta kuangukia na hiyo maneno ya CJ, shauri ako na kesi kotini ndio aangaliwe with a favorable reply. So asitumie CJ Koome kwa maneno yoyote. Hiyo ni yake anatafuta, ndio kesi ikifika kwake ati arudishwe kwa kuwa deputy president. Sisi tulitafuta hii serikali na hii serikali hatutoki. Sisi si watu wa mdomo kama yeye, sisi ni watu ambao wanajua wanaenda wapi. Gachagua yeye mwenyewe alishindwa kujisaidia katika ile impeachment. Angefanya lolote aweze kujisaidia, hakutaka kujisaidia. Sasa anakuja kusema atasaidia nani? Ni nani anafikiria anaweza kusaidia? Mĩario yo ya atongoria kuma kaunti ya Meru nĩyo ĩgũtũhe ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu amu onanie twĩna Liz Wangarĩ tũrĩ o gũkũ. Rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩa gũthomithia arutwo a university rugĩte mathukuru ma university marĩ hatĩka-inĩ ya kuongererwo mũrigo wa mathirĩ kumana na cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wa gũtetia mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university.
Kuringana na afithaa munene wa kigina giki Geoffrey Monari arauga mutaratara uria urarihira o arutwo aria moimite micii mihatiririku ni urateithia kunyihanyihia mathire no kumana na cira uria uhatikite mubango uyu kwaya kugia na mathire makiria. Kigomano-ini kia ruhonge ruru kiria kiambiririe Naivasha kuri muthenya wa umuthi, Monari arauga matina rikia kigomano giki na nimekuma na njira njeru cia kung'ethanira na thina wa wagi wa mbeca macukuru-ini ma university, akiuga ihinda ria miaka 2 mahotete kurugamira arutwo 247 makihũthĩra bilioni 44. Reviewing that so that we can ensure that this process or the requirements are fulfilled. Number 2 is to also look at the debts that the universities have. How can we be able to assist them and facilitate that these debts are reduced? With the implementation of the new funding model, we saw that these debts had started reducing, but with the current situation, with the court case, then it gives us a challenge on how to move forward. Cukuru goko bururi-ini maya gwikora makigomerwo ni thina wa wagi wa mbeca thutha wa ministry ya kigina kurenga mbeca iria mathukuru mabatie gutumirwo kuma ciringi bilioni 76 nginya 54. Aciari riu nio mari hatikaine ya gukuithio murigo wa guthinga ihoro riri kuona arutani anene a thukuru cia secondary kuhitukira ngwataniro yao ya Kesha ni makinyiririe ati matire na njira ingi ya kurugamirira mathukuru. Mwandiki wito Weru wa Mwangi ni wori na ripoti ino makiria. Githagathago ni githiite na mbere na kugumira ruhonge rwa githomo kumana na ministry ya kigina kunyihia mbeca iria cithukagirwo ministry ya githomo kuma ciringi bilioni 76 nginyagia ciringi bilioni 54. Kunyihio kwa mbeca icio cia githomo gukirikana ni gugutiga mahoro manene makiria ma mbeca mathukuru-ini undu uria uthiite na mbere na kuhahura aciari. Meharakisha ko ndu aciana ici inuka mucii itina wera ungi ikukorwo ikiruta migondera yari magone yathirire ria aciari itu makenaga tuinuke tukarime. Riu ciana ici cingituika ati ningiia indo niguo gugutuika na magwati maria maingi meku bururi-ini uyu. Thirikari niyo tucuthagira na ndingiaga mbeca igerie itume mbeca icio cukuru nigetha mwana ndagacoke tona ria mwana acokete muci arathite thukuru ndeta muci ningia na stress ona guheka wira ngoragwo nako gakaingiria kinduri ni kare ma kurutika. Thina uyu urahutia nginyagia arutwo mathukuru-ini ma muthingi kuria o murutwo wabataire ni gukinyirwo ni ciringi 1,420. Budget ya thukuru cia muthingi ikirengwo kuma ciringi bilioni 10.3 nginyagia ciringi bilioni 9.1. Mwandiki munene ministry-ini ya githomo Belio Kipsang akiuga ati arutwo 656 na 512 nio mekwaga mbeca. Ona maica ma iguru muno na ru mbeca iria itethagiriria ciana guikara thukuru arimu matire maratumirwo koguo aciari mena mathina maingi tena ona mbeca iria cingi mateithagiriria cia bursaries citirarekereria. Githomo kia junior secondary kiehereirio ciringi bilioni 4 undu uria riu ugutiga arutani mathukuru-ini matari na wiki otiga kuongerera bithi na gikiro kinene. Mubunge wa Gatundu ya Muhuro Jiji Kagombe akiuga ati nima kwina morito. Capitation ya thukuru has been a problem and it related muro to PS wa githomo kerethera kira kiratuka kwa capitation and I hope between him na muro to John Badi kuria treasury nimeko avail mbeca icio kana nimewetha mbeca nigetha ciana citu ihote gucoka thukuru. Arutwo a thukuru cia secondary magirire ni kwamukira o murutwo ciringi 22,244. Arutani makiuga ati o murutwo warikitie kwamukira ciringi 17,000. Ni ndeto iria kiama kia arutani a mathukuru ma secondary Kesha kiugite ati gucungiriria arutani kuongerera bithi amu ona iria riho ndiratwarana na mahinda ni undu wa ngarama nene ya muturire. Nacio thukuru cia day cianjiririe kurihia bithi ya ciringi 5,372 o he mwana. President witu wi hari uri tafadhali tunoguhoe tundenyihitie mitikira kwaranirie na arutani mwitikira tukuheana mbeca macukuru-ini tondu ni oru muno ciana ni irahingire kwa ihinda inene muno kugituka ningi ni megucoka mucii tondu gutire na irio ucio ti undu mwega. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru. Kiama kia NARC Kenya riu ni gicenjetie ritwa na gikaheo uthio mweru na riu kiama giki kiritagwo People's Liberation Party na gikirie kurugorio weru kiumia turorete.
kana kiumia giki. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Martha Karua augĩte ũcenjia wa kĩama gĩkĩ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrabatara ũgarũrũku wa kĩũteti, akiuga nĩ kĩama kĩrakuruhania andũ a mĩthemba yothe na ũthiũ wa bũrũri na no megũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari kũrĩa ĩratwarithia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Oho nĩ augire kĩama gĩkĩ nĩ kĩharĩria kũrutithania wĩra na atongoria angĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Na twina merĩgĩrĩra atĩ Kenya noya nĩ kwagĩra, uchumi witũ nĩ ũkwagĩra, gĩthomo gĩa ciana citũ nĩ gĩkwagĩra, ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkwagĩra. Twina mwĩboko tondũ kwĩrĩgĩrĩra na mwĩboko nĩ ũndũ ũmwe atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũrũgama no tuĩke nĩ wa kũrũgamĩrĩra haki ya mũndũ wothe na kuba mũndũ wothe security. Marangi acu tũrathurire nĩ makũreta mwĩboko. Na rĩtwa narĩo tuthurĩte rĩtwa warigua ndũkũrĩrĩria nĩ ũkũmenya kĩama kĩu kĩrũgamĩrĩre maũndũ arĩkũ. Kiugo people nĩ andũ, ndũkũrĩrĩria andũ nũ. Na liberation nĩ gwĩkũra kuma kwĩ maũndũ nĩ arĩa uma. Ta rĩu rĩrĩa twarũagĩra wĩyathi ĩyo nĩ liberation. Kũrũĩra wĩyathi wa kiuchumi nĩ liberation. Kũrũĩra kĩthomo kĩega nĩ liberation ya kĩthomo. Borithi na honge cia wathani mwena wa Maragwa nĩ mamũrĩkĩtwo thutha wa kwĩrĩkana gũthagathagia atumia atatũ hwaĩ wa ira nĩ ũndũ wa kwaria na andĩki a mohoro kiumia gĩthiru ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Maragwa kũrĩa kwĩrĩga kũragwo kairĩtu ka mĩaka 3.5 na karĩa kambĩte kũnyitwo kĩa hinya. No munini wa commissioner mwena wa Maragwa Gĩtonga Mũrũngĩ aroiga atatũ acio maretĩtwo mahũngwo mahũri makĩria ndeto moe ciĩgiĩ ciĩko cia arũme kũnyitwo kĩa hinya ta ũrĩa magwetire ĩndĩ ti kũnyitwo maranyitĩtwo. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũkoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio na ena riboti ĩno. Lucy Njoki na Jude Wairimu nĩ erĩ gatagatĩ ka atumia atatũ arĩa maraikĩtio ngono hwaĩ wa ira na gũcoka kũrekererio thaa 5 cia ũtukũ. Sina rather than later ndagĩka ta 3 niĩ ndĩrona thigari igĩrĩ mũkĩra ũrĩa mwena ũyũ ndĩrona thigari igĩrĩ hamwe na headman na cibũ, mwena ũyũ ũngĩ ndĩrona thigari 4 kai gũcitukĩra ĩno ngari ya thigari ĩihũrĩte thigari. Ona mũndũ ũragĩte atangĩkĩgĩrwo ũguo kwaria mawĩra wa Ngai. Main issue ilikuwa mbona nyinyi ndio mliongea, like ni hakwa ndingĩkira, mimi ni mjenzi, mimi siwezi nyamaza. Aya atatũ nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa maririe na andĩki a mohoro makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Na ona gũtuĩka Njoki na Wairimu marauga marathagathagirio na kũhahithio nginya mbere ya ciana ciao magĩikio ngono mĩciĩ-inĩ na thutha-inĩ me borithi-inĩ ya Maragwa kũrĩa marambire gũikio nginya thero na Njoki aroyo irore mbere ya macokete gũthiĩ gũtiganio taũni-inĩ ya Maragwa thaa 5 cia ũtukũ nĩ ngari ya borithi. Munini wa komishina wa Maragwa Gĩtonga Mũrũngĩ arauga ono kũmeta marametĩte nĩguo mamahe ũhoro makĩria wĩgiĩ mũndũrũme maugire nĩ anyitirwo kĩa hinya amu matirĩ na rekodi ya gĩko ta kĩu. They were actually not arrested but invited to the police station to substantiate things that they had said to the media. And one of the issues or the incidences that has been reported is that one of sodomy, whereby it has been alleged variously that there is an unknown man who was sodomized. May I also say that we do not have any formal report. Nĩ ũhoro mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ũrĩa wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi na wakiri wa gũtetera atumia acio ataretĩkania naguo, akiuga borithi na honge cia wathani Maragwa rĩu manjĩtie kũhahithia arĩa marahithũria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Na no mũhaka twanĩrĩre atĩ twĩna security organs, twĩna administrator na twĩna National Police Service na gũtirĩ security Maragwa. Na twambĩrĩirie na bita kuma mweri wa October, November, December na January yothe tukoretwo tukĩgerera mathĩna ma njũragano, ma ndũgũcondomaizwo, bangi radio openly ĩranyuo openly, njohi cia kũrugwo gũkũ nĩ icoketio, andũ no marahũrwo ngeta,
na tutigukira mothe kenda wa 10 wiyathi wa kwiyaria o hamwe na uria wa nyumba cia mohoro ciaya gukorwo hatikaini angikorwo Kenya meyaria thiini wa nyumba cia mohoro maricokaga guthagathagio. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-ini ya borithi ya Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Na mwiroreri hau niho tugukinyia muthia mohoro maya ma Inooro hwaini thutha wa ithaa rimwe na nuthu uguo ni gucoka ni tondu wa mohoro ma Inooro thaa 3 na hindi one tukorwo na mugeni turatanya ukorwo na mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi ya Rugongo tukirora maundu megi uteti na utongoria makiria guku mucii wa Nairobi. Liz Wangari ni ucio murona akiaria na moko ni njito kama gwa Kang'ethe na he kaundu ndathoma umuthi itoi nawe mwiroreri wa thoma ki muthenya wa umuthi ndathoma atiriri ati mwenyerio na mwenyerania gutire utahumaga titagoko kumagwo.